We have to privatize some of our universities. And I am talking to investors, international investors, who are willing and ready to come and partner with our universities to privatize some of the universities. I'm not saying all. Ino ni mĩario ya minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria mweri muhituku akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kugarura imwe cia university cia muingi niguo ituĩke cia andũ kiumbe arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mathirĩ marĩa magũmĩire university nyingĩ. Thirikari ona kũhanũra ũguo yugĩte ndĩrĩ yarongoreria kana gũkorwo na mũbango o wothe wa gũtabania mogarũrũku maya. Minister wa githomo Ezekiel Machogu akiagithia kiene arĩa makoretwo magitheremia muhuhu uyu. There is totally no time that the government can never contemplate to privatize public universities because we are aware the very important role that education plays in the socio-economic transformation of any other country. And this is one area that the government can never privatize. Akiaria thukuru-ini wa university wa Kabianga, Machogu augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkwamũra university iria ikwamĩte mathirĩ-inĩ na gũtwarithia na mbere mũbango wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo othe thĩinĩ wa university. My administration is committed to supporting public universities by developing an enabling reward policy environment and providing funding through capitation and loans to students. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ya rĩendekithia rĩa kana marĩhi ma university nĩ mabatie kuongererwo. Machogu akiuga maya nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya githomo ĩbatie kũheana mwerekera mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Increased school fees and all that was done in Mombasa, the Vice Chancellor's Conference was just people giving their views, and as government we have not been able to make a decision on matter school fees. So government is continuing giving money the way we have. Ihinda-inĩ rĩu Machogu nĩ ateteire gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa arutwo a grade ya 7 akiuga mbeca ici nĩ gũkorwo igĩkinyĩra mathukuru na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩthingatĩtwo gũthondeka mĩtaratara ya kũiganania thogora wa uniform thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na secondary. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba akiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marahota kwĩgwatĩra uniform nĩguo matwarithie na mbere mathomo. The right to education, Honorable Speaker, should not be determined by the uniform we wear. It is time for us to standardize and say, if you are to introduce new uniform, what material should we adopt? What quality? At what price should we not exceed? Because we have had schools that add profits on top of the basic requirement of uniform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrũ.